Makiaria kigomano-ini kiao mwaka kianini amagavana mwena wa Naivasha. Atongoria nĩ mamenereirie mũtaratara wa watho ũrĩa magirĩtie kuoya matamu ma wathani kuma kũrĩ anene ao. Ũndũ wothe ũngĩhanĩkana ithenya rĩu kwĩyumĩria mbere ya thikũ 60 gũthira. Mũtaratara wa watho ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Senator Kipchumba Murkomen ugĩte anini amagavana matiagĩrĩire kũiyũkia gĩturwa kĩa ũgavana mbere ya thikũ 60 gũthira. Ũndũ ũrĩa monekete kũregana naguo kaimana. Once a governor and a deputy governor have been elected into office, if the governor, for any reason, exits, be it through death, incapacity, or any other reason, the deputy governor should take over. Under no circumstances should you go for fresh elections if the deputy governor is still alive. That there is no legislation which will work when it comes to relationship. And we emphasize to our colleagues, particularly the new ones who came in, we shared with them our experience, and we said the only way you can work is one, to have programs that everybody is pushing or everybody wants to give to the county. Kugerera muikariri gite wao Joash Mangio na kuri gune manyitete baru gicunje kimwe kia watho ucio. Na kiria kirendekithia guthondekwo kwa mũtaratara wa kuhotithia kwa mũro kwa anini amagavana ithenya riu rĩngĩyumĩria. Before it's fully passed, it's good for governors and deputy governors to sit together in a public participation, because it directly deals with the office, so that certain issues can be thrashed out and we get a bill that serves the posterity of this country. Kigomano giki kiria kinyitio ni aige anini amagavana kuria makinyanĩirie kũrutithania wĩra na gavana kaunti ciao. Nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria meranĩire kũrĩ aikia kura gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Ngiribatara Kameme TV, Gitego Mwaura, Wagunya.